Family no yugite ni igirikite kuigana na riu iraiki ihoya ria uteithio kuma kuri thirikari na andu a wendi mwega kumenyita guoko niguo kumihotithia kugira mwiri wa mwana wa Lucy Wambui uria wakwirire bururi-ini ucio. Wambui ni aumire bururi wa Kenya agithii bururi wa Iraq guthie guthukuma nigetha ateithie ciana ciake, na riria athire bururi ucio agikara mwaka umwe na mieri 3 ario wira-ini tukinyita riboti ni arikitie gukua na makiuga ni kurwara arwarire. John Ng'ang'a na mutumia wake Rose Nyambura maugite mageria ma gwetha njira cia guthamiria mwiri wa mwana wao niguo gukimauthike ni maringite ihiga amu makoretwo o makiheo mwihoko uria riu utari urakinyanira. Ni twacokire tugithio na mbere Foreign Affairs kugeria gukinyira uria mwiri ungicoka. Ithuĩ tutire twateithika, marua maandikwo magaikara twathie kuu ni twerirwo tuthie kuria kwa riba nikuo cigagwo na twathie kuo tutiacionire tondu matwirire contract iria menacio ni kuma January 2020. Tucerete kwa mucii itura-ini ria Gathondia Kirima Ngai kuria turakora amwe a family no na ikaria itura riri magitabania mahoya ma macakaya makiuga hinya wao ni ukinyite muthia kuona mambaga hama o makiamburaga o mari na matanya ati undu uyu ni ugukinya muico. Ni turahoya uria mwiri ucio ungi ukothikwo tucokwo ni thayu, ona mucii ucokwo ni thayu. Andu aya ni maninire indo ona ithuĩ gwitũ twi hakuhĩ kunina citu. Ni turahoya Ngai ati kungigia na andu a wendi, mundu wa wendi mwega, andu a wendi mwega, thirikari nayo ingirire ihote gututeithia no tuhote guikara ta uria kwagiriire. Family no yugite igeria ria gucangithia mbeca makiria ma ciringi 750,000 niguo guteithiriria guthamia mwiri wa mwana wao kuma Baghdad Iraq kinya guku bururi-ini ndungikinyanira. Riu tukahoya tondu ni turaigua muiritu uyu njira ni ironeka ya kurehwo guku bururi wa Kenya, ni turoria thirikari uria ingihota gututeithia tondu ni mamuci uyu nduri onaki. Arata na andu aria mariganitie ona makiuga riu makoretwo magituanira uria mekunyitirira family no iria ikoretwo ikiumagara mahinda kwa mahinda wabici itiganite guku bururi-ini magietha uteithio uria utari urakinyanira. Ni tuturite tuherithikite na njira nene muno na ni tuturite turirite muno nginya ciana ciake ni tondu ena mwana wi form 4 wina ihoya akauga oi nyina nari acoke makonaga kaburi. Riu tondu nani ndiri na hinya na andu akwa ndi nao matire na hinya wa mbeca icio nikio turetio teithio kuma gwi thirikari itu ya Kenya ituteithiririe na tugatio teithio nginya kuri thirikari itu ya county. Kiha kiria mari nakio ni ati maya kwaga guthika mwana wao thutha wa kwamukira marua kuma wabici ya Diaspora and Consular Affairs Directorate thiini wa Ministry ya maundu ma nanja wa bururi maria maugite ati watho wa thirikari ya Iraq ugite ati mundu ta ucio angikiria mieri 6 atari agirwo ni andu ao no guthika mekuthika, na riu family ino iratengerania na mahinda kuona kuri ona matuko manini matigarite ihinda riu rithire. No ningihoya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta mambe machunguze wabici icio iretwo cia NEA, icio iretwo cia Foreign Affairs, icio iretwo cia riba, ni tondu ni mararuta wira muru muno na nyambe hoe mundu gwitwo Lecho Mamo uria minister wa Foreign Affairs achunguze wira uria urarutwo thiini wa wabici icio cia kuherithia andu a Kenya. Riu family ino na arata a mucii uyu marenda thirikari ro hamwe na andu a wendi mwega kwiyumiria na kumateithiriria kuhurukia mwendwa wao niguo macokwo ni thayu. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Gathondia Kirima Ngai guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Njororoko njitagwo Peter Mwangi.